Reke tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ ũyũ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme matũũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. I was shocked and surprised to see some members of parliament from the region who voted for that bill now rising up and opposing the implementation of that bill. Shame on them. Shame on them. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga gũkĩrĩra mbunge akiuga marĩ na ũhinga amu nĩo mahĩtũkirie watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 ũrĩa rĩu mararegana naguo makĩria ambunge a kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya. We are becoming more and more slaves to debt. Mwonjoria Jimmy Wanjigi gũkĩrĩra thirikari nĩ nyota ya gũkomba akiuga thirikari ya Kenya Kwanza ĩroretie bũrũri irima-inĩ iriku. Na mũnini wa president Rigathĩ Gachagua kũũria maabitha a ũgitĩri kũhũthĩra matharaita marĩa mahetwo nĩ thirikari kũgitĩra mũingĩ na indo ciao harĩ kũhũrana na wĩici wa mahiũ. O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakũnyita ũgeni, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathani na njĩra ya ciĩko nĩ wagaki wa Mũthoni. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩ arutĩte mũkana kũrĩ aici a mahiũ arĩa macokereirie ciĩko cia wĩici na gũcũngĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri rũgongo rwa gĩtarũ kĩa Rift Valley, rĩu akĩũria maabitha a ũgitĩri mahũthĩre matharaita marĩa mahetwo nĩ thirikari kũgitĩra mũingĩ wa bũrũri na indo ciao. Rigathi ekwaragia hĩndĩ ya igongona rĩa mitha mwena wa Ng'arua kaunti-inĩ ya Laikipia na kũrĩa atũgĩririo nĩ atongoria arĩa mauma nake makĩmũgweta ta mũtongoria njamba wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Mwandĩki witũ Mbataru wa Mwangi nĩwe ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Nĩ igongona rĩa mitha rĩrĩa rĩharĩirio kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Ng'arua kaunti-inĩ ya Laikipia ũrĩa mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ekinyĩtie na kĩheri kĩa atongoria matiganĩte makĩria kuma gĩcigo gĩkĩ. Kuona nĩ ihinda ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri icokereirie gĩcigo-inĩ gĩkĩ, Gachagua aitĩka kũruta mũkana kũrĩ aici a mahiũ arĩa magiritanĩtio na gũcokereria gwa tharĩkĩro kũrĩ aikari a kaunti ici iria ciĩhokaga ũrĩithi wa gũthamathama. Thigari ici ciothe nĩ ndĩciĩtĩte hwaĩ-inĩ ndĩmahe ũhoro, kana tiguo? Na ndĩmere mimi kwa niaba ya rais niliahidi watu ya Laikipia kwa niaba ya Rais William Ruto ya kwamba wakitupatia nafasi ya uongozi hakuna mtu yeyote ataangaishwa hapa Laikipia. Watu ya Laikipia ni watu wako na bidii, ni watu wanalima viazi, wanalima mahindi, wanalima ngano, wanalima avocado. Ile tu imewatatiza ni kukosa amani. Munini wa president ũrĩa wanatungata gĩcigo-inĩ gĩkĩ arĩ gĩkĩro-inĩ kĩa DO oya mweke ũyũ kũruta rĩtana kũrĩ maabitha a ũgitĩri akĩmoria matigetigĩre ona kũhũthĩra mĩcinga na matharaita marĩa mahetwo kũgitĩra mũingĩ wa icigo ici. Na kwa ile mwaka nilikaa hapa mbili, hiyo wakora niliwakalia vikali, walikuwa wanalia kama panya. Don't dare government. The government is clear, the government will win this war. Because hii majangili lazima watolewe, wananchi wafanye kazi wakiwa na amani. Maabitha a ũgitĩri arĩa magũthaĩrĩra wĩra-inĩ wao no marutĩirwo mũkana wa gũtigithio wĩra rĩu Gachagua akiuga gũtirĩ abitha o wothe wa ũgitĩri ũkũheo mweke wa gũthaĩrĩra wĩra-inĩ wake. Yule mtu ataregea kwa kazi hapa Laikipia, hakuna transfer kwenda one way. Any officer of government who comes in between President William Ruto and I and the people of Laikipia alete mchezo hapa katikati, mambo yake haitakuwa mzuri. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ rũhonge rwa ũramati wa nyamũ cia gĩthaka rwa KWS no rũrutĩirwo rĩtana rĩa gũtigĩrĩra ciĩko cia aikari gũthagathagio nĩ nyamũ cia gĩthaka na wakinya mũthia rĩu ũndũ ũyũ ũkĩgiritanio na hathara makĩria kũrĩ arĩmi. Watu ya Laikipia wamekuwa kazi yao ni kulimia ndovu, ati wĩra wao nĩ kũrĩmĩra njogu, atĩ inyuĩ mũkarĩma njogu igoka kũgetha. Ũteti wa kĩrĩma ndũnaga kwĩyumĩria, atongoria matiganĩte makĩyumĩria gũtetera mũnini wa president ta mũtongoria ũrĩa wagĩrĩirie gũtongoria gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Andũ arĩa magĩrĩire nĩ kũnyitĩrĩra Deputy President Rigathĩ wa Gachagua na njĩra nene Muno muno muno. Ithuĩ ti ithuĩ andũ arĩa twagĩrĩirwo nĩ kuga tũtiramuona. Sisi ndio tunafaa, tukisikia sauti ingine tofauti, nĩ ithuĩ twagĩrĩire nĩ gũkumĩra na mathĩgĩ. Ĩno nĩ timu waka no mũndũ ũrĩa ũkũingĩria ngoru witũ Messi witũ nĩ njũĩ arĩa mũhũraga mĩbira nĩ mũĩ ũhoro wa Messi. Messi witũ nĩ Rigathi wa Gachagua, ithe tiguo? Tũmũnengere mũbira aikĩrio nĩ Irũngũ, na niĩ ndĩmũikĩrie, aikĩrio nĩ Kĩnyua, aikĩrio nĩ Jane Kagiri na Gĩtahi wa Macharia, tũthonge tũthiĩte. Atĩ atwĩra haha nĩ hega tũgerere, nĩ tũkũgerera. Ũguo maũndũ maya mangĩ mothe marerwo, ithuĩ nĩ tũĩ mũtongoria wa Mount Kenya nũ. Tũririkane ũyũ nĩwe mũthamaki twĩ nake, ũyũ nĩwe twagĩrĩirwo kũrora, ũyũ nĩwe twagĩrĩirwo kũhoera, na tũmenye ũyũ nĩwe Ngai atũheire wa kũrora maũndũ maitũ. Hau Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ augĩte thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya kũigana gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wehũnia na kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra mũingĩ mahinda kwa mahinda. Ruto aigĩte kũrĩ na bataraitha ya kũigana na mbegũ iria ikũheo arĩmi nĩguo kũgacĩrithia ũndũ ũyũ, akiuga ũrathi wa rĩera nĩ wonanĩtie nĩ gũgũkorwo na mbura ya kũigana. Rĩu akĩũria andũ othe gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria mweke ũyũ na gũkũria irio mĩgũnda-inĩ yao. O kahinda-inĩ o kau, President nĩ ateteire mũbango wa thirikari wa waki wa nyũmba cia raithi, akiuga mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria hanene kwambatĩria mĩtũrĩre ya andũ arĩa maikaraga icagi-inĩ na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ndio wakati tukisimama mbele ya Mungu, kwa sababu kuna watu wengi hawana chakula ya kutosha Kenya. Kuna wale hata katika ukumbi huu muko na nafasi, muko na shamba, muko na uwezo wa kuzalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza nyote, Wakenya wote, tumefanya mpango kama serikali, tuko na mbegu, tuko na mbolea na tayari tuko na mpango ya kutosha. Na wauliza nyinyi kama Wakristo na Wakenya wengine, tupande chakula katika taifa letu la Kenya, tuweze kuondoa njaa na tuweze kusimama mbele ya Mungu kwamba tulifanya jambo ndio wengine wapate chakula wasilale njaa. Mulio na nafasi, tuko na ndugu zetu wengi wanaishi katika vitongoji duni, mahali kunaitwa slums, na ni jukumu letu, wewe ulio na ajira, wewe ulio na biashara, wewe ulio na uwezo, tuweze kuchangia katika ile levi ambayo itatusaidia Wakenya ambao hawana makao wapate makao. Mwanake ũmwe ũrĩa warĩ abithaa wa borithi kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩrutĩra kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ arakaĩra rũhonge rwa borithi kũmũcokia wĩra kuona nĩ agarũrĩire mĩtugo. Kelvin Ngari arĩkirie mathomo make ma ũborithi thukuru-inĩ wa Kĩganjo mwaka-inĩ wa 2013 na agĩtũmwo ceceni-inĩ ya borithi ya Fino ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Mandera, no mwaka-inĩ wa 2016 magĩtharĩkĩrwo marĩ wĩra-inĩ na aruna ake makĩũragwo, nowe akĩhonoka na nguraro ya rithathi guoko-inĩ gwake. Thutha ũcio mbica cia aruna ake ũrĩa moragirwo na ũrĩa monganirie mĩĩrĩ ya kana ũrĩa mĩĩrĩ yao yonganirio nĩ ciamũthũkirie meciria, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire we gũkorwo agĩtigithio wĩra. Itũũra-inĩ rĩa Kĩrutĩra kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũracemania na Kelvin Shoba Ngari ũrĩa ũmũthĩ wagĩrĩire gũkorwo agĩtungatĩra bũrũri na njĩra ya kũiga ũgitĩri, ĩndĩ akoretwo gũkũ mũciĩ atarĩ na thayũ na okĩra kĩroko ethanaga na njohi kuona ndarĩ na wĩra wa kũruta. Ngari arĩkirie mathomo make ma ũborithi thukuru-inĩ wa Kĩganjo na agĩtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Fino kaunti-inĩ ya Mandera ĩrĩa ĩrĩ mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia, kũrĩa augĩte mũtũrĩre ndwarĩ mũhũthũ kumana na thirikira cia o mũthenya na aruna ake kũragwo. Na posting yakwa ya mbere yarĩ Mandera Fino Police Station. Ndĩ Fino Police Station nĩ nearest to Somalia border. Kũu nĩguo ũkoraga na maataki mingĩ, station nĩ atakagwo o mũthenya, andũ me ma escort na borithi magakua na anene mitũ magakua. Mwaka-inĩ wa 2016 Ngarĩ hamwe na aruna ake marĩ wĩra-inĩ nĩ matharĩkĩirwo nĩ itoi cia Al-Shabab, aruna ake makĩũragwo, nake rithathi ĩkĩhĩtũkĩra njara-inĩ ciake na akĩrehwo gũkũ Nairobi kwamũkĩra ũrigitani kũrĩa thutha ũcio athamĩirio ceceni-inĩ ya borithi ya Pangani. No ndacokire ngĩgĩa injury o ĩngĩ ngĩthiĩ kũratha rithathi mũcinga ũkĩmbiginya njara ngĩrwara ngĩbewa sick off ya kũthiĩ mũciĩ. Ngĩũka ngĩthondekwa no vandũ va gũcoka station ĩyo ndarĩ ngĩbũrwo transfer ngĩretwa Nairobi Pangani Police Station. Kuma 2016 ndũrĩte Nairobi Pangani Police Station nginya 2019. Na kuona Ngarĩ ndaheirwo ũrigitani wa meciria kumana na mbica njũru cia ikuũ iria ciarĩ meciria-inĩ make, akĩambĩrĩria kũhũthĩra ndawa cia kũrebia hamwe na njohi, na ona wĩra arokaga arĩ mũrĩu. Na kumana na mĩtugo ĩno, Ngarĩ nĩarũgamirio wĩra wa ũborithi na haha akĩambĩrĩria kũũrũra taũni-inĩ ya Nairobi, akĩingĩrĩra ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia na njohi na gĩkĩro kĩnene nginya mũtumia wake akĩmũtiga. Rĩmwe nĩ ndathiaga wĩra-inĩ ngoka ndĩ mũrakaru ndĩ mũrĩu ngamũticĩra ngathiĩ report office akariboti ndoka na mũcinga anga ndĩruga nĩ ngũmũraga maũndũ ta acio. Mũtumia akĩũrĩra hau akĩthiĩ. Bamĩrĩ yake nĩ yacokire kũmuoya na kũmũtwara ceceni-inĩ ya kũgarũra mĩtugo mwena wa Limuru na auma agĩcoka mũciĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa meciria ma Mandera mamũcokereire na agĩcokera ũnyui wa njohi na gũtuĩka gĩtango kũrĩ bamĩrĩ yake na andũ a itũũra, nawe mwene agakinya handũ ha kwenda kwĩruta muoyo kumana na thĩna ũrĩa agereire. Ngĩũrĩra o itũũra ndĩ Mathare slum-inĩ kũu kũnyua cang'aa kũrũraga ũũ rĩu nĩ kũruta tũmawĩra renja renja ngathiĩ gũkonia andũ ũguo ngona mbeca cia kũnyua. Wairimũ Kangangi nĩ nyina wa Ngarĩ agĩtarĩria ũrĩa makoretwo makĩgiĩka nake kuona atarĩ wĩra akoretwo arĩ gĩtango kũrĩ bamĩrĩ ĩno. Njikaraga na ma stress tondũ nde kĩndũ gĩakwa kĩonthe atangĩoya ona ng'ombe no obore na athiĩ nayo. Rĩu ndĩrenda Kenya Police muoye mũndũ wanyu nĩ tondũ mũndũ ũyũ athũkĩra moko-inĩ manyu, mũmũthondekithie na mũmũcokie wĩra. Ngarĩ augĩte nĩ agarũrĩire mĩtugo yake na rĩu kĩrĩa arabatara nĩ kũheo motaro ma meciria na acoke wĩra-inĩ wake wa ũborithi nĩguo ecokanĩre hamwe na bamĩrĩ yake. Rĩu ndĩ sober ndihũthagĩra kĩndũ ona kĩmwe na ndĩ tayari kũruta wĩra na kũhudumia serikali. Koguo no mboe ũrĩa ndĩngĩteithĩka mbote gũcokeria wĩra nĩguo mbote gũteithia ona bamĩrĩ ona gũcokia bamĩrĩ ya mũtumia na ciana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩrutĩra kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Tũkwĩhoka makaya na ihoya rĩa mwanake ũcio nĩ rĩkorwo rĩgĩiguĩka, no kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie o hanini, ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria na mangĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme. This February, tunakupenda daily on Star Times. Where you make me the happiest man on earth. We're serving you hot drama and steamy romance from the best telenovela makers. Captivating Thai dramas My Forever Sunshine and My Name is Rhea. Intriguing Indian dramas Divya Drishti and My New Mother-in-Law. Passionate Filipino dramas A Family Affair and Crocodile Whisperer. Catch up on your local dose of drama on Pink Ladies. Will you marry me? Please marry me. She says yes. Yes! And the unmissable dating reality show Hello Mr. Right. Me, of course, mi napenda kijana. I like you, bro. Renew your subscription today. Star Times. Enjoy digital life. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwĩroreri mwende, nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte, na nĩ atĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩ anyũrũrĩtie ũhinga wa ambunge arĩa mahĩtũkirie watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na arĩa rĩu mararegana naguo makĩria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Akĩaria arĩ mũcemanio-inĩ wa kĩama kĩa ODM mwena wa Nyanza, o Raila nĩeranĩire gũtigĩrĩra maũndũ mothe marĩa maiguithanĩirio riboti-inĩ ya kamĩtĩ ya ũiguano nĩ makinyanĩrio. Ihinda-inĩ o rĩu, atongoria angĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka mauma kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa mamenereirie thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kwagĩra kĩene gatiba ikĩro-inĩ itiganĩte na oho nĩ ũndũ wa kũnyamaria mũingĩ na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Mũmbi wa Chege na ndeto ĩno. Mĩkana kũrĩ thirikari ya gũtabania mĩrũrũngano no ĩmwe ya njĩra iria mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ahũthĩrire igeria-inĩ rĩa kũrũgamia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023. No na thengia ya mageria make, watho ũyũ mũthia nĩ wahĩtũkire. Amwe a arĩa maikĩirie watho ũyũ kura arĩa mbunge kuma gĩcigo kĩa Nyanza. Haya. No rĩu ambunge aya nĩ maronekana kũregana na watho ũyũ, mũrũgamo wao Kĩrara Odinga akiuga mena ũhinga. I was shocked and surprised to see some members of parliament from the region who voted for that bill now rising up and opposing the implementation of that bill. Shame on them. Shame on them. Raila augĩte o gũthukĩra ũritũ watho ũyũ nĩ kuonanirie nĩ andũ eyendi mataracaĩrĩra mũingĩ kana kũrũmbũyania na mabataro mao. But what also surprised me was that the member of parliament for this constituency also voted for that bill. Caroli Omondi, did you send him to vote for that bill? Newore. Newore. Ofuo kango. Kĩũria kĩa itemi rĩrĩa Raila egũthiĩ na mbere kũnyita ũteti-inĩ wa bũrũri kũngĩkinya nĩaiyũkia ũtongoria kanjũ-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika gĩgĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria, Odinga no akinyĩrĩirie gũtigĩrĩra marĩa mothe maiguanĩirio nĩ kamĩtĩ ya ũiguano nĩ mahingio. Team has agreed, one, that the issue of IEBC, IEBC will be constituted with our participation, that we must approve the names of those who are going to be members of IEBC. Two, we have agreed that the server is going to be opened. Raila uma hamwe na atongoria angĩ kĩama-inĩ kĩa ODM mĩhang'o-inĩ ya kwandĩkithia amemba kĩama-inĩ gĩkĩ. Athiriti ake magĩkinyĩrĩria wona Odinga aiyũkia ũtongoria kanjũ-inĩ ya AUC, kĩama kĩa ODM gĩtikwenyenyeka. Party leader remains Raila Amolo Odinga. And we are disciplined like the military. If Raila Amolo Odinga flies to Addis Ababa, we have our deputy party leader, iluongo ni ng'awa, Wycliffe Ambetsa Oparanya. So msiwe na wasiwasi yoyote ati baba anaondoka, ati anaenda AU, ati chama itaenda chini. Hapana. Mimi nataka kuambia kwamba 2027 baba bado yuko. Kama baba hata kwako, I'm the next president of this country. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Kũrĩ na mũbango wa kũgacĩrithia icagi cia Kĩandutu na Matharaũ taũni-inĩ ya Thĩka na njĩra ya gũkinyĩria mũingĩ ũrĩa ũikaraga kuo tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Tabarĩra ta waki wa barabara, njĩra cia kũgererwo nĩ athii, ceceni cia icemanĩrio na njĩra cia gũte maĩ ma gĩko nĩ imwe cia iria thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩbangĩte gũkinyanĩria nĩguo kũgacĩrithia mĩikarĩre mĩega ya andũ arĩa maikaraga icagi-inĩ ici. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 150 nĩcio thirikari ya Kiambu ĩigĩte keheri-inĩ gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte icagi-inĩ cia Kĩandutu na Matharaũ taũni-inĩ ya Thĩka, icagi iria ikoragwo na ũingĩ mũnene mũno wa andũ. Mũingĩ icagi-inĩ icio ũkoretwo ũgĩtangĩka nĩ kwaga bara njega cia gũtwarithia mĩhang'o yao, njĩra njũru cia gũte maĩ ma gĩko, kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kumana na wagi wa matawa, o ũndũ ũmwe na wagi wa ceceni cia mũingĩ gũcemanĩria. Ĩyo Kĩandutu reke ndĩmwĩre nĩ njũĩ andũ mareciragia gũtigoka rami tũkĩhinga mwaka ũmwe na rami yanyu. Nitwanyitana, tunaweka lami hiyo Kiandutu. Wacha watu wakuja waone uto tu barabara walikuwa wanaona zamani ati tubarabara twa ndoro riu mone ni rami ikuo na nĩ ithuĩ tũrekĩra ihinda rĩrĩkũ. Kũringana na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, mũbango wa gũcenjia ũthiũ wa icagi ici nĩ wambĩrĩirie na thirikari yake nĩ ĩhotorete kũgathĩka hamwe na mangĩ njĩra cia kĩrĩu cia gũte gĩko, gwaka barabara cia rami o ũndũ ũmwe na cioro nĩguo gũkinyanĩria ũtheru gatagatĩ ka mũingĩ. Nderire andũ